Thaura Magathiti. Thaisho ni thaimwe igatika ndagika 29 umuthi muthenya wa gatatu ni mweri 8 mweri wa July tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti ya People Daily na gatheti ya Daily Nation cieri na murika maundu mahathara nene maria maronekanire muthenya wa ira ni uria witagwo wa Saba Saba ni kuri ikundi irarutite mukana ikoiga no nginya ikorwo ikirurungana kuririkana kiundu giki kiria kiambiriirio mwaka wa 1990 hindi iyo ni hindi iria andu mendete bururi uyu marahukite makoiga no nginya gigukorwo kwina mwathanire wa democracy maundu macio manyingi na gwicoka kugia na bitika giki nikio kirari kiririkano no borithi ni maroigite ati gutiri undu toyo gwikorwo gitekerio guthie na mbere maracoka marokera rucini rwa tene marekera mihingo gutire mundu rahotire kuingira gatagati ka Nairobi ngari irarugamithio ngari irambirwo nyambo andu maracokorokithio maundu macio mothe nimo maratario ne gatheti ici cieri gatheti ya Daily Nation iriga Saba Saba losses na gatheti no radio horo wa economic pain ati gutire biashara irahotire guthie na mbere ona andu matinahota guthie mawira tagatagati ka Nairobi gutire wira urathire na mbere biashara ciothe nginya mihango ya ukui ni kurugamira rugamite ceni aruto taguko Nairobi matinathie thukuru gutire muciari ungiretekirire kuruta na kurekia mwana wake athie maundu-ini makoretwo makioneka ni mathukaga muno maundu mangi korome manditimurano cia rurungani na borithi koguo na thukuru itinathio macio me gatheti-ini ya Daily Nation gatheti ya People Daily na yorega arrest and travel chaos igatariria uria andu aria marendaga guthie mawira rucini rwa tene marekurire mathina-ini andu ni mararutithagio ngari-ini makero matingihota kuingia gatagati ka Nairobi biashara nyingi itinagicoka gutuika ati ni kuhingurwo ona aria marutaga biashara icio matingirahotire gucikinya no gatheti ono iratariria ni kuri andu marageretie kururungana ni maracokire maranyitwo na munene wa borithi guku Nairobi ni aracokire gwikira ndeto eno mukode aroiga ati andu matanyihiire 10 nio maranyititwo andu acio ni maranyititwo makegeria gutabania mururungano gatheti ya The Standard na niyo gwambiriria nayo surrender or else urio rero no nginya ene kana akorwa githota gitoina akorwa kinyitwo ni CC murugamia wira wa guku Nairobi wa maundu megi kigina ritwa ria ketagwo Charles Kerich ritwa akorwa kineana nigetha ambiririe kioho giake ni nguka nigetha nyambiririe na ndeto iyo no ringi murimi ene ndenda gukuririkania ati ukinyaniru wa mahiu maku ngiambiriria na gatheti ya The Standard. CC wa kigina wa guku Nairobi kwa ihinda ria mieri iri ni akoretwo wihitho-ini akigeria kurira kioho ohirwo ni igoti no riu igoti nene ria guku Nairobi ni rihingite mirango yake ya riuriro na gatho akorwo agikinya njera imwe ya guku Nairobi nigetha ambiririe kioho giake kia mieri 3 ino ni mieri 3 ria kundikitwo ni undu wa maundu megi unyarari wa igoti akerwo wineane kana wethwo ni borithi unyitwo na waga kwineana na waga kunyitwo ni borithi uguicoka gwethwo ta mutoro maundu macio nimo marari igoti-ini na nigukuhe ndeto ici wega torira taririo ne gatheti ino ya The Standard. CC murugamie wira uyu ari CC wa kigina wa guku Nairobi witagwo Charles Kerich muthenya wa ira ni arathirwo ni igoti nene akorwa kineana njera nigetha ambiririe kiho giake kia mieri 3 kiria ohetwo ni undu wa mahitia ma unyarari wa igoti. Kerich arahanyukite igoti-ini akienda kiho giake kia mieri 3 gitianirio ni igoti no igoti ni riracokire kuregana riramwatha kwineana nigetha akorwa kiambiriria gutumikira kiho giake. Kerich onirwo na mahitia ma unyarari wa igoti ni kwaga kuhingia marihi ma makiria ma ciringi milioni 106 maya ni marihi county ya Nairobi ifati gukorwo ikiriha ni undu wa utungata wa kiwatho kuri kambuni itagwo Kengood Company Advocates aya nio marutite kana makaheana utungata wa kiwatho guku Nairobi ni mafati gukorwo makirihwo mbeca icio igoti ni rio igite marihwo no uyu ari CC wa maundu megi kigina akioneka ni angathiria igoti Justice Gikonyo akirega guteaniria kiho gike gia Kerich ni aramwathite gwikinyia njera ya industrial area guku Nairobi nigetha ambiririe kiho gike giake na aracoka roiga order cia igoti itingioka gucoka gutuika ati ni ciagirwo kenena ni ciateo ati tondu mundu ni aikia ihoya rieru. Justice Gikonyo no aracokire kwira borithi mahitane na methe Kerich agikode kwa ikinya ria kweneana njera nigetha ambiririe kiho gike giake. Ngucanio cia Kerich na kambuni ino ya mawakiri ya Kwengo ici ni ngucanio ikoretwo ho gwa kahinda kanaya. Kerich ni arokete igoti-ini akihudhira nenda ria itagwo virtual danagikinyia mwena kiombe arathite na njira cia nenda no danagokorwo na kanya ga gukariria jaji no wakiri wake witagwo Dan Konokach ni arerete igoti ati Kerich ona ndari guku bururi-ini na ogwo ona nigo akiriga uria agikorwo akineana
kuri jera nigetha akorwo kiambiriria gutumika kioho giake no na gutari uguo gike tikigiria kiragiririe jaji oige Kerich ene jera na arerirwo ene jera ine nigetha ambiririe gutumikira kioho giake mara moja. Wakiri wake ni arageretie kumutetera na koiga ati ona agitwiro ndari bururi-ini wa Kenya ati ari thabari-ini na ino ni thabari ya kiwira ya thirikari na ati ona ni ahetwo rutha rwa gutuma thabari ino ni wabici ya deputy president na ahetwo rutha nigetha akorwo agithie mathomo kana maundu ma training kura bururi-ini wa America. Wakiri wa Kerich no aracokete akira igoti ati Kerich riu na tiwe CC wa maundu megi kige na guku Nairobi ati nani arugamirio wira ucio kuma June 5 na ati kwina CC mweru tayari uria wambireirie wira uria wikarite wabici-ini neta wakiri arageragia kuga ati riu Kerich ndangirwo ati akorwo akihingia maundu maya megi marihi tondu ndakiri wabici-ini ni arekirie kurugamio wira o hindi iria maundu maya moibukire na akioneka ena mahitia no nake wakiri wa Kwengo kabine ya mawakiri ni aroigire ndunginyarara igoti ucoke wanyarara igoti uthie igoti-ini orire gukwira atiri kuhe orieri ofati gukorwo kiamba gutea igoti nigetha ucoke wira igoti riri rikorwo rigikuriira wanyarara igoti tiga guthie ku igoti orire unyararite nigetha uhe orieri. Wakiri uyu ona ni aroigite ati Kerich hane wega kunyitwo ati ticira wake acoketie riko wagukirira kiho gike giake ticira aracoketie riko ni guthie arathiete igoti-ini na ihoya rero ria kuga kiho giake giteanirio na uyu wakiri ni aroigire ni ta kwira igoti riugukwo uge wario o ria riatuite na wakiri uyu wa kabine no etagwo Kwengo aroiga uyu ni undu ungiuka kwagithia uge na hinya wa igoti wothe ucoke gutuika ni wagithio kiene no kio Justice Gikonyo aracokire kuga ndegukaya kiho gike gia Kerich na aratha igoti kana aratha na aroiga Kerich etware jera ya industrial area arerirwo etware mara moja nigetha ambiririe gutumikira kiho gike giake kia mieri 3. Kerich oyo roiga ati arathiete kana athiete training kuri bururi-ini wa America no aikitie ihoya ringi igoti-ini akoiga ati athire maundu ma mathomo kuri America no ningi akinya America akirwara niu ni akoretwo na mahoya macio mothe igoti-ini ati athiete training no akinya kuri America ni acokire kurwara igoti roigire akorwo akineana jera-ini ya industrial area nigetha ambiririe gutumikira kiho giake githie na mbere amaria Magathiti-ini no ya The Standard no na githia na mbere murimi ndirenda gukuhe thiri imwe neno ne thiri iria gwikuhe na maria Magathiti-ini no ya The Standard. Muhingo munene wa borithi uria wonekanite hindi iria kwari na kiririkano kia mwaka wa keri kia mwarahuko wa Gen Zs uyu noguo ningi uracokire kuonekana muthenya wa ira urari muthenya wa Saba Saba. Maundu maria monekanire iria Gen Zs moigaga ati ni marenda gukungwira miaka iri kuma hindi iria Gen Zs magerirwo ngero maundu maya ni maracokire gwicokera na maroneka ona muthenya wa ira ari muthenya wa Saba Saba. Ni kurahingitwo rucini rwa tene ruo rugitema ni borithi na ni kurari na thina munene muno wa andu aria marendaga guka gatagati ka Nairobi andu acio the matinahota guka tondu ona ngari cia ukui wa muingi ni irahingireirio na iracoka ona imwe kwiro icoke ona iraitithio andu ona Kenya riu ni mambiririe kugia na ciuria kana mihingo ino minene yo ikoretwo igikori undu wa itumi cia ugitiri kana hii ni thirikari yakinyire handu igitigira andu ayo na igitigira andu ayo kiaviu ati kaba maundu mothe mahingo no andu matigakinye gatagati ka Nairobi ni kuria andu makoretwo makiona ni thirikari ikinyite handu ikora no na igetigira raia o aria thirikari ikoragwo igitongoreria barabara ciothe cia kuingira Nairobi na irahingitwo togo ndoigera hingitwo rucini rwa tene na Nairobi kurahanaga iganjo guku ni kundu gukoragwo kwina mihango mingi yao kwina mihango ya biashara no mihango yothe ni racokire gutharara muthenya wa ira. Munene wa borithi guku Nairobi witagwo Isa Muhammad we aroiga mihingo ino inari ya bata ni undu wa itumi cia kiugitiri na no aroigite ati ni undu wa maundu maya mothe marekite muthenya wa ira ndu na thuka ati gutirari na ikuo gutinoneka kwina nguraro gutinoneka kwina maundu ma uthukangia wa indo na ati no andu 10 maranyititwo ni undu wa maundu ma uthogi wa thayo no na kuri oguo maundu maya mothe kuratuika ni maragagitie ukui wothe wa muingi na biashara ciothe ni iracokire kwagagio na njira nene muno andu aingi ni maracokire micii-ini gukora ati matingihota gukorwo magithie mawira na aria maracokete kuigua uria kuhana mareikarira oro mucii koguo maundu mothe marahana kamarugama barabara ya guthie bunge nayo ni irahingitwo na thigigi iria itagwo ya tunyui kana thigigi ngunyi na gugacoka gukaigwo borithi aria marethaite na matharaita mothe maria ungiciria rori ikarwo na matharaita ma koguo yohia nigetha andu aria mangigi korwo magiciria guthie mwena ucio makorwo megucemania na borithi methaite wega. James Orengo ni umwe wa andu aria mari Saba Saba-ini ya mbere ya mwaka wa 1990 ni arokirire thirikari ni kugathika mihingo ino na aroiga korwo ni we ukoragwo ari na uge ona angikorwo agitangatha oige muthenya wa Saba Saba no atuika thigũkũ nene ya kiririkano nigetha Kenya mahote gukorwo makiririkana Njorua Takere Matiba Charles Robia Odume na Raila Odinga. Aya ni andu meheanite nginya makaheana mioyo yao ni undu wa wiyathi wa keri wa bũrũri wa Kenya. Barabara ni irahingirwo kuria Kangemi kuria Roysambu ni kuria na mihingo also ni kuria na mihingo ni tuge barabara ciothe
cia kuingira Nairobi ni irakihingitwo no na kuri oguo ni kuri andu manageretie kururugana no kuratwika irari orona banini na andu ne maracokire gutungana na ururu wothe wa borithi undu uyu niguo Kalonzo Musyoka arakomithitie. Kalonzo ni aroiga ati arurugani ona matirari na uru tondu na matirari na matharaita na ati borithi marokire mambiriirie kumatungia bara na bara eno ndirari na gitumi. Kalonzo no aroiga uria borithi matarari na uniforms maranyitite andu na gucoka kumaikia ngari na cio ngari ici maraikagio ati itirari na namba na andu amwe kuratwika ni marathirwo nao matiuikaine wega kuria makiri marathirwo manyitetwo ni borithi matena uniform na magacoka guthie na ngari tari na namba kuingi thukuru iti na thio aciari matinetekera kurekia ciana ciao ugwatini uria ungiracokire kuonekana wa muniko wa maandamano guku Nairobi. Koguo aciari ta guku Nairobi ni maretigirire matinarekia ciana ciao thukuru nyingi ni kuhingo irahingitwo ihinda-ini oro riu. Uthuthuria wa postmortem wa murutwo uria wakwirire kuri mwana wa Naivasha kiumia githiru hindi ya mirurungano uyu ni uthuthuria wonanitie ati murutwo uyu uragirwo ni undu wa nguraro ndito agite mutwe. Etagwo Ben Kamete mwanake mwithe wa miaka 20 no riu ni kumenyekanite ati aguthirwo ni mukebe wa tear gas iria yathathukitio ni borithi hindi ya mirurungano. Borithi mbere marutite riboti makoiga ati mwanake uyu ni kugwa agwite ati akagwira kiundu kiugi kiria kiamuthecanitie na gagicoka kumuhe nguraro mutwe no gukoneka borithi matiaritie maundu maya mothe ni macokete kubuka ati uyu ni mwanake wa guthirwo ni mukebe wa tear gas warathukitio ni borithi. Kungi nakuo arumeri maundu-ini tofauti ni merutire muoyo rujingi-ini kure mwena wa Mai Mahiu na aya matire marakuranwo tondu na matiari na ibande. Andu aya matirari hamwe no eri ni kuroneka mokire maigirite rujingi kure mwena wa Mai Mahiu maigirite tofauti thiko tofauti. Umwe yoragire ta muthenya wa mothe ucio angi akiuraga ta muthenya wa rucio. Umwe kuratwika aria yoragire na njira ya kunywa dawa ya bea ucio angi nake ni gwicuri aria akorirwo ecuritie o guku rujingi thiini othe gutiro rari na kibande na riu kwina miario mingi muno irario kure mwena wa Mai Mahiu. Ici ni ndeto cia kiriga ati andu ni mekuigira rujingi maita maingi rujingi ti andu mathiaga kwiyuragira andu mathiaga weka maundu mangi no aya marakigirite magacoka marakorwo makwite. Ngithie na mbere na maria Magathiti ino ya The Standard kwina unyihu munene wa dawa cia HIV na muno ru kuratwika nginya dawa iria irigagiriria ciana kunyitwo ni HIV kuma kuri manyi na dawa icio kuratwika gutiri. Mutumia wina HIV ndiria ena ihu ni afati gukorwa kinywa dawa nigetha agitire mwana ucio akuite na nda yake ona kedagacoke gukorwo ari na ugwati wa HIV. Ona mwana tocio hindiria ciarwo he dawa heagwo cia kugitira HIV kumwenyitirira no dawa icio ciothe nicio kuratwika ati gutiri. He dawa etagwo Nevirapine na mutumia muritu ni anyuaga dawa ino nigetha agitire mwana arioda dawa yo kuratwika gutire. Oho mwana hindi iria ciarwo ni heagwo dawa oro yo ndagweta na no acokaga kuongererwo dawa ingi itagwo Zido Vuden nayo ona dawa no kuratwika gutire. Ugu ni kuga ciana cia ngenge iria iraciarwo ni aciari mena HIV ici ni ciana iri ugwatine munene tondu ici ni ciana cingithie na mbere na guthinikanio kana hihi ona ikorwo na ugwati wa kunyitwo ni germs cia HIV. Ciana cia atumia aria makoragwo me HIV positive ni iroragwo kana ciana murimo cia ciarwo magacoka gwikwo test ingi thutha wa wiki 6 makinya mwaka magekwo test ingi na test ya muthia ikagwo thutha wa mwaka umwe na nuthu. Haha mwana agioneka bado ario HIV negative thutha wa mwaka umwe na nuthu ucio ni amenyekaga ni orire ugwati wothe wa HIV na akehererio maundu maya mothe ma urigiti na mutaratara wa urigiti wa HIV. No kana gaka kagicoka kuonekana thutha wa mwaka umwe na nuthu ke positive ke HIV positive kana gaka kabanagereria na ARVs hau na isi ARVs wabiriria ni kuga mwana ucio asinywaga maisha make mothe wagi wa dawa ici ukiri ugwati tondu riu tayari ikiro cia atumia cia kugwatia ciana iria mataciari HIV ikiro ici ikoretwo ikiongerereka na giki ni kio gikiri kieha ati ikiro ici no kuongerereka irongerereka no muthenya wa muthi gutire na dawa cia HIV na hahe na ugwati ati ciana ici tari njiare ciahota guthie na mbere na kunyitwo ni ugwati uyu wa HIV. We mwega muthikiriria njitagwo na riu mwiroreri na muthikiriria ngorongio ya mweke uyo gukugeithia ni mwihoko wakwa ati wi thayo uri hothe uri guku ni gwakurana na turathi na mbere na guthikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa ngathiti cia muthenya wa umuthi. Karibu sana ceceni-ini no na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari magathiti-ini muthenya wa umuthi. Reke tucoke kau magathiti-ini yoyo muthuri wetagwo Gatonye wa Bugwa Mena. Karibu sana.
gacokereria tugithi na mbere na guthurima maria me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Atongoria amwe kuma kũrĩa mwena wa Western, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria rĩu nĩ mambĩkĩte mageria merũ ma kũbangania gĩcigo gĩkĩ kĩa Western na njĩra ya gĩsiasa. Atongoria nĩ maracemanĩtie rungu rwa Linda Mwananchi, na aya nĩ atongoria maracemanĩtie mũciĩ kwa gavana wa Trans Nzoia wĩtagwo George Natembeya, na maracemanĩtie makorwo magĩbanga na kũratuĩka rĩu nĩ mabangĩte gũkorwo makĩambĩrĩria icera inene rĩa kũhungura matũũra matiganĩte ma mwena wa Western Kenya. Mũcemanio ũyũ nĩ warĩ na andũ atare marĩ andũ arĩa macagũrĩtwo gũkorwo magĩthiĩ mũcemanio, na kũratuĩka arĩa marĩ mũcemanio nĩ hamwe na Sifuna, Godfrey Otsotsi, Majibo Kalasinga ũndũ ũmwe na Jakwa Boka. Nĩ harĩ na andũ hihi angĩ erĩ atatũ, no ũyũ nĩ mũcemanio warĩ mũraihu, mũcemanio wathire mathaa 10 kĩmũrutio. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Sifuna nĩ erirwo atĩ rĩu nĩwe presidential candidate wa mwahũ ũyũ wa Linda Mwananchi, nake Natembeya agĩcoka kwamũrwo akĩrwo nĩwe mwaria wa Linda Mwananchi na nowe coordinator wa campaign ciothe cia Sifuna. Ona rĩu nĩ kũratuĩka atĩ running mate wa Sifuna na kĩama kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩkĩamũrwo, na maya kũratuĩka nĩ maũndũ magakorwo makĩanĩrĩrwo Julai 25. Maya maũndũ makanĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa Linda Mwananchi magagĩkorwo na mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo gũkanakorwo wĩ mũnene mũno kũrĩa mwena wa Kitale Town June 26. No mabangĩte gũkana korwo na mũcemanio kũrĩa mwena wa Bungoma, na gũkũ Bungoma kũratuĩka athuri a Kibukusu nĩ kũmenyekete atĩ nĩ magagĩkorwo makĩigĩrĩra Sifuna moko, nĩ makamũhe ndathimi ciao nĩgetha akorwo akĩheo rũtha rwa kũhungura constituency ciothe cia mwena wa Western. Mweri mũthiru hĩndĩ ĩrĩa kwena mũcemanio kũrĩa mwena wa Kitale, mũng'ethanĩro ũrĩa watongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua nĩ wahete Natembeya wĩra wa kũrũmbũiya campaign ciao ciothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wanĩrĩrio ũyũ mwerũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ngurutano cia Sifuna na andũ arĩa makoragwo makĩoneka karĩo meuga gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Western, mũndũ tagwo Moses Wetangula o ũndũ ũmwe na Musalia Mudavadi o hamwe na aruna angĩ a President William Ruto arĩa moigĩte nĩ megũgĩkorwo makĩbanga mĩriũngo gĩcigo-inĩ kĩa Western Kenya nĩgetha makorwo makĩendia na kumagaria ngumo ya President William Ruto. Aya nĩ andũ merĩte President atĩ kura ciothe cia Western nĩ igagĩkorwo ikĩingĩra gĩkabu gĩake agĩetha tamu ya kerĩ. Koguo maũndũ maya makwo gĩcigo kĩa Western na ngucanĩrio cia gĩcigo gĩkĩ, maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩrĩga kũgĩa na gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Natembeya nĩ ahunyũrire Wetangula tondũ ona mũndũ ũrĩa wacokire gũthurwo gũtuĩka MCA wa kũndũ gwĩtagwo Kabuchai Chwele Ward, ũyũ nĩ mũndũ warĩ wa Natembeya athirirwo atarĩ na kĩama, koguo agĩũka agĩtungumania mũndũ ũrĩa wanyitagwo mbere nĩ Wetangula. Ũndũ ũcio nĩ wararakire Wetangula mũno na nĩ ahĩtĩte kwagithia Natembeya kĩene na amũninithie uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa mwena wa Western. Campaign cia President William Ruto kũrĩa mwena wa Western ĩratongorio nĩ gavana wĩtagwo Ken Lusaka. Linda Mwananchi hĩndĩ ciothe makoretwo na mĩcemanio gĩcigo gĩkĩ nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo muno na njagiri iria iramatharĩkĩra gũgacoka kumbũka kana gũkamenyeka nĩ njagiri ikoretwo ikinyitwo mbaru nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ ihinda-inĩ oro rĩu. Muthenya wa ira rarĩ thikũ ya 23 kuma hĩndĩ ĩrĩa Rigathi wa Gachagua athire kũrĩa gwake mũciĩ Nyeri County kũrĩa gwĩtagwo wa Munyoro. Gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa oigĩte atĩ nĩ egũkorwo akĩhitha na ikare thikũ 45 nĩgetha agĩe na mĩcemanio, agĩe na mĩario, akorwo agĩcemania na ikundi itiganĩte, na aroigaga atĩ ũyũ nĩ mũcemanio kana nĩ kũthiĩ keheri-inĩ nĩgetha akorwo na ihinda rĩa kwĩbangania. Ũguo no tũkiuge nĩ nuthu ya thikũ icio 45 rĩu ithirĩte. Nĩ gũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ kũrĩa mwena wa Munyoro, no reke tuge gũtirĩ ũndũ mũnene ũtarĩ wa kawaida ũrĩa ũronekana, gũtirĩ itangatho tũiguĩte. Thikũ nuthu nĩ irĩkĩtie gũthiĩ, no kwa maũndũ no mege kuyumĩria thikũ 45 igĩũka kuga atĩ nĩ ciainĩkĩrĩra. Ũndũ ũmwe Gachagua oigĩte ũbatiĩ gũkorwo gĩkĩka nĩ mũng'ethanĩro gũkorwo ũkĩgweta no mũrirũkia wa federal gĩthurano-inĩ kĩa president, na nĩ oigĩte atĩ akiumbũthũka kuma kũrĩa wa Munyoro ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩkĩkĩte. No rĩu Gachagua aroiga no tene kũgweta mũrirũkia wa federal, no Gachagua nĩ oigĩte atĩ haha kana kabere nĩ agwetete akoiga ena plan maita merĩ. Plan ya mbere yarĩ ya kwambĩrĩria gwetha support bũrũri wothe, agĩcoka kuorotwo erwo atĩ nĩwe mũrirũkia wa federal wa mũng'ethanĩro wĩ wothe. Plan ya kerĩ yarĩ atĩ angĩkorwo tiwe, andũ arĩa macemanĩtie nake nĩ megũgĩkorwo magĩcokanĩrĩria meciria nĩgetha mamenye no mwagĩrĩru gwĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ekũneo federal ya kũrirũkia gĩthurano kĩa president arĩ mũndũ wa mũng'ethanĩro. No ũndũ ũmwe wa bata nĩ wega kũgweta gũtirĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ũrĩa wĩtagwo wa United Alternative Government ũrĩa ũronekana acerete kũrĩa wa Munyoro kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua oigire nĩ athiĩ gũikara keheri-inĩ kahinda ga thikũ ici 45. Thikũ icio 40 twithirĩte gũtirĩ mũndũ oro no mũtongoria wa mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga nĩ manyitanĩte wonekanĩte kũrĩa gwa Gachagua. Mũndũ wĩrĩga kuoneka no Jimmy Wanjigi. Gachagua mũthenya wa Jumamothi thiru nĩ aroigĩte mũrirũkia wa federal ndekũhithũranio ihinda rĩrĩa atakahithũranio kwambĩrĩria ta mweri 15 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũkĩte,
nĩ kuga atĩ ma nĩ maũndũ magagĩkorwo magĩkĩka gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri 3 no Justin Muturi nĩ aronekanire kayacokeria Gachagua mĩario ĩyo tondũ Gachagua akĩaria mũthenya wa Jumamothi. Muturi nake kũrĩa mwena wa Kamuru mũthenya wa Sunday nĩ okĩria akĩũria kaĩ mũng'ethanĩro wĩyũire iguoya na akĩũria nĩkĩ gĩkĩ mũretigĩra nĩkĩ tũretigĩra tũtigwete tene nĩ tene. Muturi aroiga ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa kũhithũrania mũrirũkia wao wa federa na koiga ndumeria ĩho tha ici yatĩ matiũĩ no kũrirũkia federa yao marĩ ta mũng'ethanĩro. Aroiga ndumeno gũtirĩ mũndũ ũngĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe ũguni, mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo akĩona ũguni nĩ President William Ruto. Koguo Muturi aroiga mahithũranie no kũrirũkia federa yao tene nĩ tene. Na ngĩthi na mbere na ngathĩti ĩno no itanacoka ngathĩti-inĩ mũrĩmi o rĩngĩ ndĩrenda gũcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kameme gatheti na gatarĩria iria cirĩ kũrĩa mwena wa Kanao nĩ Kameme ihiũhĩte na ikahiũha na njĩra nene mũno gũkũ kwana rũgĩo nĩ ũndũ wa Kameme. Gĩthurano nĩ gĩa kiumia tũrorete gĩgagĩkorwo gĩkĩa mũthenya wa kana na gatheti nĩ ratarĩria koiga thirikari na kĩama kĩa UDA gũtirĩ ũndũ no ũmwe wĩkagwo matekĩte na mũno nĩ kũroneka UDA ĩrehete mĩbango o ta ĩrĩa marĩ nayo kũrĩa mwena wa Mbere North na mĩthako yothe ya Mbere North nĩ ĩroretio kũrĩa mwena wa Kanao. No rita rĩrĩ ona mayo magacoka gũtuĩka nĩ mongereirwo maũndũ marĩa mothe marĩ Mbere North nĩmo maroretio kũrĩa mwena wa Karau no makongererwo maita gũkũ Karau. Thirikari nĩ ĩraria ũhoro wa maendeleo na andũ magacoka gũtuĩka atĩ marerirwo na magekĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Nĩ marerwo ũhoro wa thitima icagita cia mathako na nduva kũratuĩka nĩ irekĩrwo thitima. Karau nĩ matwarĩirwo nginya mũgithi. Thoko ya kũndũ gwĩtagwo Mĩrangi-inĩ ĩkarirũkio gũgekwo ground breaking ya Nyandarua University. Maũndũ ma taitũ magacoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũiyo na nginya andũ nĩ tũronire magĩtwarĩrwo mĩtũngi ya ngathi na ngiriro kũratuĩka atĩ mĩtũngi ta 20,000 andũ marendagĩrio o ũmwe ciringi 1,500. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe na maũndũ mangĩ manene marekwo gũtwarĩtwo nginya mĩkondoro gũkaheanwo mĩrengeti atĩ andũ nginya marathiĩ gwĩkĩrwo iratũ magũrũ, andũ maratwarĩrwo nginya iratũ ikuĩtwo na marori. Na timu yothe ya thirikari kana tuge thirikari yothe ĩkoretwo gĩcigo gĩkĩ kĩa Karau rĩu kũratuĩka ona no ũkore minister okĩre rũcinĩ rũmwe ũkore agĩgũcimbĩra mũgũnda tondũ amwe minister matũraga gũkũ mwena wa Karau ona PS makoretwo mahũrĩte kambi gũkũ Karau ona gũtiramenyeka marutaga wĩra ũyũ ũngĩ tondũ wĩra wao wothe rĩu watuĩkire nĩ Karau. Mbeca nacio nĩ citĩtwo na njĩra ĩtarĩ yonekana kwa ihinda rĩrĩ tũtiũĩ nĩ mbeca cigana no ataramu a maũndũ maya maroiga Karau gwĩtĩtwo mabilioni ma mbeca billions iraheanwo oro mũthenya. Andũ nĩ maranyaganĩrio mbeca Karau kwĩna mbeca nyingĩ mũno. Thirikari ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtinathiĩ na mwena wa mũng'ethanĩro na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ ahũthĩri a barabara ya Rironi gũthiĩ Mau Summit marĩrĩhagio marĩhi marĩa metagwo ma toro marĩrĩhagio maita merĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũhithũranĩtio nĩ rũhonge rwa waki wa bara rwĩtagwo KENHA na gũkoimbũka atĩ ahũthĩri a barabara ĩno marĩrĩhaga ciringi 8 na thumuni oro kilomita kuma Girigiri gũthiĩ Naikuru gũthiĩ Mau Summit. Mbere gĩcigo gĩkĩ gĩa bara kĩarĩtwo atĩ kĩrĩrĩhagwo ciringi 8 oro kilomita no rĩu ndeto iroiga nĩ ciringi 8 na thumuni. No haha ũririkane hena ũtwambũrũku ũyũ ũngĩ wa barabara ĩno kuma Rironi gũthiĩ Gilgil. Ngathĩti ĩno roiga haha ũrĩrĩhaga ciringi 648. Ũngĩhũthĩra bara ĩno ume Rironi ũthiĩ nginya Girigiri nĩ ciringi 648. Wacoka nĩ ũngĩ wakinya Girigiri ũrutĩrwo marĩhi mangĩ na haha ũrĩrĩhagio ciringi 800 kuma Girigiri gũthiĩ nginya Mau Summit. Koguo tolls nĩ maita merĩ. Hena gĩcigo gĩkĩ kana gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gũtambũrũka kuma Rironi nginya harĩa Girigiri na rĩu ningĩ hena Girigiri gũthiĩ Mau Summit. Marĩhi macio merĩ nĩ tofauti no ũngĩkorwo gũthiĩ thabarĩ yothe ume Rironi ũthiĩ nginya Mau Summit marĩhi gũkamenyeka nĩ ciringi 1,440. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard ngĩrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation. Hathara nene nĩ ĩronekanire mũno mũthenya wa ira borithi makahinga barabara ciothe cia kũingĩra gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ ũndũ ũratwĩkire kĩgiria kĩa mĩbango mĩingĩ kana mĩhang'o mĩingĩ ya biacara ona maũndũ mothe ma ũkuui nĩ maracokete kũrũgama ceni. Arũrũngani matinakĩhota gũkorwo makĩingĩra gatagatĩ ka Nairobi no ona makĩgiragio kũingĩra gatagatĩ ka Nairobi no kũrarĩ na hathara nene tondũ gũtirĩ wĩra ona ũmwe ũngĩrwo nĩ ũrarutĩkire. Barabara ciothe nene na mũndũ cia kũingĩra Nairobi nĩ irambĩtwo nyambo o rũcinĩ rwa tene na andũ maragirio biũ nginya arĩa marendaga gũkorwo makĩingĩra wĩra matinahota gũkorwo makĩingĩra wĩra. Thutha-inĩ mũnene wa borithi gũkũ Nairobi wĩtagwo Isa Mohammed nĩ arokĩte kuga ũrĩa mararutĩte wĩra mwega wa ũgitĩri na aroiga maũndũ macio mothe nĩ mararĩ na bata gũkorwo magĩkĩka tondũ hĩndĩ ciothe gũkoretwo na maũndũ ma mĩrũrũngano nĩ gũkoretwo gũkĩonekana hathara nene mũno. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ.
mukawa wa gikiro kia iguru na tuge mukawa wa gikiro kinene witagwo The Glee uria twikaga no amere wa boy riu kuratwika ni mukawa uharite no gekiro rungu rwa administrators a fegi ni undu wa thire wa makiria ma ciringi bilioni 7.7 notithie no nirekiritwo gatheti ni muthenya wa ira administrator uria wamuritwo gukora kika maundu mothe ma urugamirirwa mukawa uyu aretwo Kamal Anatroy Bat mweri muthiri wa boy ni ahetwo thiko 7 gukorwa kiria thire wa ciringi milioni 100 kuri fegi ya Equity nigetha mukawa uyu ndukahũrĩrwo ngengere rero ni mukawa ũgĩkorwo kĩendio na njĩra ya mũnara nake Wambui nĩ athaithanaga akoiga heo thikũ 60 ni mukawa uyu gũkoneka nĩ toharĩte nĩ ũndũ wa mathirĩ maya ma makĩria ma ciringi bilioni 7 na maũndũ macio mothe magaitarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ rĩngĩirio na macio nĩ mumuma metha-inĩ ya Magathiti muthenya wa umuthi ucio nake nĩ muthuri wetagwo Gatonye wa Bugwamen na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio cia Kameme kayuka muingĩ akorwo agĩtũmenyithia maria mauma Magathiti ni muthenya wa umuthi guku ni gwakũrana tukorwo twikurehera mohoro maya kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday gacokia ngatho cia mwanya muno kuri we witikirite gutu subscribe thĩinĩ wa channel ĩno no gatucagũra nigetha tukumenyithie mohoro macio. Asante sana. Mwena wa USA Korea na mwena wa Mexico na Canada World Cup no irathii na mbere kuria kuratigarite mibira eri tu thĩinĩ wa round of 16 na nĩrarĩkirio guthakwo muthenya wa ira kuria Argentina irakorirwo gĩthaka na Egypt na kumagutha bao 3-2. Argentina nĩ ĩthakagĩrwo nĩ muthaki ngũthi wĩtagwo Lionel Messi uria ũthakagĩra kirabu ya Korea USA ihinda-inĩ rĩrĩ na ni arakorirwo agite penalty ona gukorwo ni marakorirwo magishinda mubira ucio. Switzerland ni irakorirwo igithaka na Colombia kuria marumire ndiro ya gibugo gwa gibugo ngina thutha wa extra time no mathie thĩinĩ wa penalty shootout. Switzerland marakorwo magifunga penalty 4 nao Colombia marafunga bao 3. Riu Switzerland megukorwo magithaka na Argentina thĩinĩ wa round of 8 kuria ni timu 8 riu cikoretwo thĩinĩ wa cikinyite gitaro kiu kuria France ĩrĩgirwo gũkorwo igithaka na Morocco mathaa ma 5 muthenya wa rũciũ nayo Spain ĩgakorwo igithaka na Germany nayo Norway ĩkorwo igithaka na England nayo Argentina ĩkorwo igithaka na Switzerland. Oguo niguo kuhana guku ni gwakũrana. Asante sana ni ũndũ wa gũtucagũra na gũtũtambũra tukorwo twĩkũmenyithia marĩa marĩ thĩinĩ wa Magathiti muthenya wa umuthi. O rĩngĩ ngũririkanie we ũtarĩ ũretikĩra gũsubscribe korwo ũkĩoya mweke ũcio korwo ũgĩsubscribe nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngwendithĩria muthenya mwega wĩihũirwo nĩ irathimo thĩinĩ wa wĩra waku ũrĩa ũrutaga. Asante sana na kwaheri kwa sasa. Reke karĩko tũgacemania muthenya wa rũciũ o haha mathaa marĩ o ta maya. Kwaheri kwa sasa na asante sana.